Nindaumetwo visa maita ta matatu. That's interesting. Ta matatu wega. Actually ria ni kuri hada arihite agent. Haya. Agent ya kugani atwara na US. Na kiri hakiri gana. Na dia visa. Painful. Ukahenio ni agent ni kuri agent wa US by the way. Ni urathiete US the other day. Na wathiete na kilo igana ria 20. Uracoka na 70. Sare ng'ombe. Wathiete kilo igana ria 20. Uracoka na 70. Riu ngarigwo. Ni heart break kana ni depression na tukokire inoragia ndu ni actually ni na stress ni kuria ndiaga so ndungiuga ni stress heartbreak ni ndatigire ngoro wera uria irutaga. When was your last heartbreak by the way? We moyo wacha kierere suku madam ru ndega ngoro sukume akiri oko ni kwenda nyenda na hakiri toro hakiri ni ukuhota ni cio ni ku occupy wo makiria uriganirwo heartbreak na ihenya. My last heartbreak ugeikaria andu thi andu ya mana date andu kumana ku mego they can give you stories and not so good stories. Are you currently dating? Am I dating? Na timenyaga Doi kani aradi mundu mugenda mehere ohoro munyita hau ni gikore andu mugawa ni arwarire ahijete kai ni uramuonire ahijete ta my dad araugire ati hana uria ndahana ndi primary. Really? I mean, how? Farodhi. Ni nderorire uguo. Ngiona pana. Alafu mundu munene ni ari kaundu ga guthairira. Twaigua gwikondu, uraigua gatoro wari ukaigua gatoro. So ngithiire heka check up ndathire thibitari. Ndu ndekenda guthie sawa. Ndaikarira kilo eyo ndarugama hau kani guthokia kilo ene ndagitari akĩnjũria unatakaje na hizo kilo ndagũthĩtwo igana na rĩkauna. I was almost 110. Ngiona ici nĩ kilo cia kamori ici ti kilo cia mũndũ na ndũraka atĩ ũkendio na mũrĩoru mũtiĩra mũndũ you don't say. Farodhi TV wega umagana muciĩ gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakũle Dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Nĩ rita rĩa mbere Kenya kambuni wendete ya Maliland Realtors Limited ĩrakũrugũrĩria kũmwe gwa kũrĩa wĩriragĩria gwaka holiday homes, Airbnbs kana mũkawa nĩguo cerage na family yaku hĩndĩ ya mambura. Diani
Gũkũ kũringithanagio na Zanzibar amu gũkũ marĩagwo gendi wiki. Nĩ kũndũ gũtũnganaga makiri na makiri ma agendi mena itanya rĩa gũka kũhurũka. Na nĩkĩo Jopa Paradise Diani arĩ itũra rĩa mwanya rĩrĩa tũkũreheire. Tũrakwenderia mũgũnda wa quarter acre na no ndagĩka 2 tukuma Rami. Nĩ ta kilomita 1 kuma beach-inĩ na mũgũnda wĩ thĩinĩ wa second row kuma beach-inĩ. Project ĩno ĩrigainie na Tiwi Rural Training Health Center, Tiwi Police Station na ti haraihu na thukuru wa Kaya Tiwi High School. Quarter acre nĩ ciringi milioni 2 cash na 2.1 million installment. Wĩigĩrĩra deposit ya ciringi 200,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Hĩka tondũ haha no taibu cia rĩa ritho amu nĩ parcels 16 tu. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO Maina kũhetũkĩra 0720 203 721. Maliland, taito no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra kuma Kenya, diaspora kũrĩa Gulf na harĩa hangĩ hothe nginya Africa. Tukamũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno, ndanamũkorwo nake haha tabarĩra-inĩ ĩno. Twanaruta nake wĩra mĩaka mĩingĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ. We have so many things in common. Kuma 2017 no ũrĩa twacemanirie 2017 gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ na ndĩjũ no tũkũriba na hau nĩgetha tũmenye so far twĩkũ na tũrorete nakũ. Ona no ndĩmũrie ciũria itaratwarana na tabarĩra ya ũmũthĩ ciĩgiĩ digital migration tondũ ndũ ithuĩ tuoneka twarĩ analog kidogo. Nĩ tũkũmenya mabũrũri marĩa mangĩ tondũ mũndũ ũthiangaga mabũrũri enda. Andũ arĩa mumagwo visa ya US nĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno tondũ we atũraga thiaga atarĩ kwao. In fact Uganda akinya handroka. Na rĩu nĩngwenda gũkĩra andũ ta Maina wa Marira ndĩmũrabatara kuoya noti. Bathiĩ na nĩ ndĩmũria part of ciũria iria ngũmwe no ngũmũria atĩrĩrĩ, wathiĩ kũrĩa ũragio ke tũciũria Mr. Maina njĩraga ũrigio. Nyona atahenirie no angahe handũ ehĩngĩcire hihi mũcokerie-inĩ. Kana mwenye atuĩka over confident tudakuĩte nginya marriage certificate no nginya ũkuwe marriage certificate. Tondũ wakuta gũkua marriage certificate mone twagũthiĩ kũrĩa kũregera na kũrĩa nĩ ndĩmũrie ciũria icio. Rĩu koguo tũkĩrĩ nake no ndikũmũkwĩra no reke nyambe ndehe mbiru irĩ haha tondũ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio nĩ ekĩria floor na nyamũ ĩtagwo Terrazzo. Terrazzo nĩ mũtukanio wa ingredients nyingĩ mũno, mahiga, thimiti, oxide na indo ingĩ nyingĩ. Na Terrazzo ĩno ĩkagĩrwo mĩkawa-inĩ, ĩkagĩrwo petrol station-inĩ, ĩgekĩrwo kanitha-inĩ, mathibitarĩ, iganda, apartments na mũciĩ o wothe ũrakũ, whether nĩ bungalow, flat roof, maisonette na indo ingĩ ta icio. Kwĩkorwo nĩ ũraka gatagatĩ ga icio ndagweta, rĩu niĩ nĩ ngwenda warie na Express Terrazzo Center tondũ acio wega wao nĩ atĩ to gũkũrehera makũrehagĩra materials no nĩ magwĩkagĩra installation. Rĩu koguo marakũrehera material magwĩkĩra installation na wĩkĩri wao ũrĩ igũrũ mũno makĩria. Thaa ici nĩ marekĩra nginya macukuru, magekĩra ma university. Rĩu koguo ngĩmanyita nĩ njũra megũtũmĩra mbica cia kũrĩa mekĩrĩte ma university na macukuru-inĩ makanitha-inĩ na kũngĩ kũingĩ. Ngwenda ũmahũrĩre thimũ tondũ me harĩa bypass wahĩtũka Kamaki's ũhetũke RFH Hospital. Nduka yao ĩ hau mbere ĩtagwo Express Terrazzo Center ina signboard ndune kana ũmete kũhetũkĩra 0798 333 000 0798 333 ndĩkĩrĩrie na project ĩgĩte na igweta rĩnene mũno makĩria kũrĩa mwana wa Diani ĩretwo Jopa Paradise Diani. Project ĩno ĩ 1 week old na so far nuthu nĩ thiu. Ici nĩ parcels 16 na wĩkũigua nuthu nĩ thiu nĩ kuga itigarĩte 8 na no wega ngwĩre irendio milioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 3 with a deposit of 200,000.
mugunda we row yake ri kuma beach ine koguo ni kindu less than 2 kilometers na kuma farafara main ya Arami uraingira na Kaburo na uraingira na 2 minutes ndushoga korore mwe gwenda wa thimu nigetha uigire ga parcel na tutirendia 50 by 100 actually ni quarter 100 by 100 ndakora ni milioni igiri ukuya namba ici uke inbox wetie mafu wewe ndagwa ka holiday home Airbnbs ona indo igeta icio na kire kingi kiothe ugenda gwaka gukona mukawa we mwetekerie tondu mugunda ono wa quarter 0798008008 kana 0720203721 wigire thina wa Jopa Paradise Diani na Diani ni ugendi niguo mariaga in fact Diani iringithanagio na Zanzibar ni tondu ugendi niguo ekirirwo muno makiria kuma Diani guthie Mombasa niguo rathondekirwo barabara eto ndogo kundu ona ira nikuo turagerire actually na ni barabara ndiku sofa na kuguo kuma Diani guthie Mombasa ni toria mugeni na ndina kima Kenya gathie US to no gukira riu bata ni kuona visa anyway so ukihura namba icio niguikiria mafu na wigire imwe ya parcels gatagati gacio inyanya itigarite irari 16 nducokolo mwega titekere riu go karibicire ndigu mweta mugeni muno tondu anakorwo haha tabarira ini no twanakorwo nake kundu gugwitwa Embu tukiruta mawira ma guteithia na we have so many things in common tushiaga ni ndu ukorwo twanarutania wira hamwe kwa ihinda iraya chemistry ito yana korwo very strong na ndoige nginya makariguo andua yari mundu tutiona ntari muthuri na twamuria makoma igiranite na mabaruthi tutimamenyaga wega na by the way na ithu tutimenyaga by the way ona ndugatumenya anyway so karibu sana tagwo wa boy wa Wajehia. Thank you so karibu much. goko wa Farodhi wa TV once again. Thank you ndakina at that time hey the why na mwathi ya children's home na I think that hosted still children's home yes. Na henderia ngega ya ga story karia we karia gakera ta konya batia thakame ndakina ne gucoka guku na nitwari na apostora wakuria Kitengela hindo watu ho Pastor Ngaruya yeah so ndakina ne gucoka guku nagwa na toguo waigwo jetagwo Wambui wa Wajehia. Wajehia ni muthuri wa mami witu gukawa ciana ciaku ni gukawa ciana ciaku igiri so gakena ni tondu andu aria matanjui njugaga ma coat of many colors tondu ndi muciari ndi mamu wa twiri tutwiri tu Gen Z ni mama wa Gen Z wawili Ni Gen Z. Ni Gen Z mahingeirwo hau he Sandra tondu ame ni ukurehe Gen Alpha sharita rikuraya ni tukwaria icio miaka no irathie njuge ndi mutangathi yes ndathire gutangatha 2004 Kameme FM then Kigosho FM ngigira 2017 so I have more than 10 years. So we're talking of former Kameme radio presenter 2004 ginya 2010 to 2010 that's 6 years haya thaici uri Kigosho FM kuma 2017 to date. Ni miaka 8 years. Oh, they almost 15 years. Haya, we muini? Day by day muini. Dainireri 2007. 2007. Haho gutugioka hahede ya campaign hagu. 2007. Haya, we muhunjia kumari? I'm an ordained, giwega kugo uguo tondu ndire wa maigirira. Ni kuri andu makona thina no hujia na ordination yakwa but gutiagaga. Matia kuonire githoma? Ona tiga guthoma. No Ngai ni eta mundu. Tarua hujia ingi agicagi they are ordained but they have never been to school. Na ndungiuga ati andu acio tiete. No ni ngithomete. I have a degree in theology. I know. It's not a local one. Andu mamenya ati ni uthomeire na apart from guthomera we mwite. Utungata-ini. Tondu ni ndahunjia Kigosho muno itari ordained for quite some years. Na hau niho ndaiguiriire call yakwa ya kuhunjia. So they ordained, I'm an ordained pastor. I'm a business woman. Nijendagia migunda. Ile ti coat of many colors. Of course. That maundu ta matano. Ni maundu maingi. Na mothe no marathi na mbere. No marathi na mbere na Ngai ni mwega. Na recently ndikiri na kana karaciarirwo. Oh. Wow.
na nä tå gå kä aria å horo wa apart from umemerekia ũhunjia ũkorwo wĩ mũciari wĩ mũini hena kana ga gatano compassion ministry compassion ministry alright ugo hena kana ga gatano karaciarirwo kaga gatandatũ hau actually ga gatandatũ tondũ compassion ĩngĩ na number 5 ndiũĩ ngwambia ha but umane ati thabarĩ yaku ya media twana mĩkava no maybe mũndũ ũrĩa toĩ atĩ wanakorwo kameme no wega tondũ gũkĩrĩ andũ magang'anaga kũingĩra media no wega hihi tũhutio hanini ha ũrĩa waingĩrire kameme na ũrĩa wokire kũingĩra kĩgoco actually na ũrĩa woimire kameme so ndarĩkia form 4 ndarekire ha tũgĩthiĩ kũingĩra millennium warĩ primary nĩndĩramenya wĩ lost generation tũgĩũka kũingĩra millennium 1999 hĩndĩ ĩyo nĩguo kameme yambĩrĩirie hau ũguo and nĩ ndaiguaga ndĩna call ĩyo let me call it a call ya kũmemerekia Emmanuel Juma agĩcover news actually nĩ ndacuragia irio ona nĩ ndetagwo ũkawone news nĩ ndendaga gũtuĩka reporter but then after the bomb blast I realized nĩ ũgwati nĩhotaga gũthiĩ gũkava kinya kũndũ kũrarathũkio mĩcinga ũronaga tia gas ĩgĩikio nĩ ndekaguoya kanini kau ngiuga okay let me still be in the media reke njĩke radio hĩndĩ ĩyo kameme ĩgĩũka gũtiarĩ na ĩngĩ ya Gĩkũyũ na bera Gĩkũyũ na andũ no mekaga media hĩndĩ ĩyo by the way na gũtiarĩ radio ũguo mũciĩ kwenda VOK tita rĩu no VOK yarĩ kuo yarĩ kuo VOK no nĩ Gĩkũyũ gĩokaga thaa 2 cia ũtukũ koguo na tũtiagĩkĩũĩ mũno but rĩrĩa kameme yokire I purposed ngiuga that is where I want to work rĩrĩa twarĩkirie ngĩra mũthenya ndĩrenda gwĩka mass communication kĩũrio nĩ ndũ rĩu we niĩ njũaine na mũndũ ũngĩgũtwara wĩke teaching kana kothi ĩngĩ akĩnjĩra gĩcarĩria kĩ college so I went to college na ngĩrĩkia wathomeire kũ gacukuru kaya ndathomire Potigane na Kotogo Gatituire no Ngai nĩ mwega on a serious note most of the schools iria twekeire media cietagwo mushroom in colleges including ya Gathoni wa Mucomba mweshimiwa Ndĩtũire na nĩ ũĩ akorwo hena nyamũ ya tĩrĩ na memereke ingĩ nĩ smart media but it is no nĩ twathomire no ithuĩ tũtiekire any practical it was just a class like kĩrathi gĩtheri twĩragwo mũndũ anambatagia fader we don't know what a fader is nginya rĩrĩa so ndarĩkia rĩ hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra kwa wakiri ndiambire kuona wĩra wa media nambire kũingĩra kawĩra ka typesetting ndĩ hau hagĩũka wakiri kũrutithia photocopy akĩnjĩra ndĩrenda secretary ngĩmwĩra ĩni ũyũ kahũthũ advocate ngĩingĩra nĩ ngoretwo ndĩ paralegal I can write a legal letter wega biũ ndĩ kũu rĩ gũkĩgĩa na interview ciekagwo kameme rĩu ngiuga atĩrĩrĩ kendware marũa makwa Njogu wa Njoroge rĩ nĩwe ndakorire na ngiuga niĩ ndĩrenda kuona Njogu ngĩmwĩra niĩ ndĩ wa Kanunga hĩndĩ ĩyo Njogu nĩ akoretwo na interest na mena ya Kanunga kĩrĩa he kũndũ okaga nĩ na batisa mgongoni nĩ ũgatuge nĩ ũkaiharo mũno so through Njogu wa Njoroge nĩguo ndaingĩrire kameme akĩnjĩra program ĩrĩa ĩho rĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ interview ĩmwe na wa mũciĩ wa Kinyarĩ wa mũciĩ nĩ mũkũrũ ũguo wa mũciĩ kwata nyonaga Nĩnyara mũndũ ti hĩndĩ oka tondũ nĩ wa mũciĩ mbere ngũcira mũgoria Union Towers na nĩ ikarire kuba ndũ gwa kahinda we hĩndĩ ĩyo we ndoirwo but hĩndĩ ĩyo ngĩririkana nĩguo Njoku wa Mbũrũ nake aingĩrire the same time wa mũciĩ wa Kinyarĩ aingĩrire kwanza augaga thimo tũkauga bus nĩoĩgwo ta cia kĩnjũri acirũmanagĩrĩria ũguo nĩoĩgwo but we ambire kũingĩra marketing so niĩ ngĩingĩra program yetagwo atĩa ya nyĩmbo cia tene cia ndaci ngogoyo ya ngogoyo kana rĩkĩ yetagwo atĩa ndĩraririkana rĩtwa wega ngĩgana nyĩmbo 2004 ndaci naga I loved ũrũmũthĩ nyĩmbo icio ingĩhũrwo I turn I feel good station yako in fact tu for ndaiguaga maite King Kong Isa Nameless hĩndĩ nĩguo maugaga icio nĩ ona ndirĩ ndacimenya wega ngwĩciaga ũgĩkũyũ nĩ katũire gathumbũrire hĩndĩ nĩguo tuigaga Bumbuba Bumbuba no yarĩ hĩndĩ nĩguo cecigĩte mũno ĩyo nĩ njũĩ na nĩ ndoĩ reggae my brother loved reggae music reggae nĩ ndaciendete no igwa rĩu ndaingĩra ici cia gĩkũndeka show one day a week Sunday afternoon 5 to 7
ngigithii uguo Mheshimiwa Wanjiru wa Segere akinjira atiriri ukaunjikaragia utuku ni ukaga kuo mheshimiwa ari therera shure etagwo therera okay etagwo night nurse so ru ngambia kuthi kumuikaria hindi mwe giko ndari kuo ngirwa atiriri na ithe to rugamirire we no urege na ni shu iko na wanga ni muingi muno nitui ni ndi ndeka shu ro nitui asa ne maundu mawe mutia twitoro ti kwagana ni reality ya maundu na ni maundu mawe na ni maundu monagwo actually so I used to host a kinarua Bishop JJ Pastor Kuria andu acio then so Wanjiru wa Segere we hindi aumire agithi KBC and so I got that show ya tausi go athire munene Atwetausi was before wari before athire munene KBC riu nie ndi agitigirwo program coka ngioya ya Sunday ya countdown so that is how ndaigirire Kameme 2004 then tuka 2010 ri ukigia na change ya management and so management ira yoire makiuga they want to lay off some people etagwo redundancy ni ritwa rigwatagio ri andu makieherio redundancy to kwenda gukiritwo we kirito kirodia tatarehera handu and so that is how ndaumire Kameme so gikihaso for some time kigira nitarutire wira MCSK between our 2010 and 2017 MCSK ndarutire wira DPA wa Mheshimiwa Nyokabu wa Gathesha ule wa Kiambu aya okay ndabire gwika campaign Mheshimiwa ule wa Kiambu muthi wetagwo Machuari niwe ndekagira campaign no ndahitukire na tondu agicemanagia na Nyoks ku Mheshimiwa ri sau no amenyeire na Mheshimiwa ni ndecokera kiingira rita Mashua Boro Mashua kana Mashua wa Ithaka then the now Kiambu MP ucio ni ndimurikire campaign ndari secretary wa aigwe hau na kejete so gikiruta ya Mheshimiwa Nyokabi ndarekereirie MCSK and that is the first time ndathire the MCSK ni ndagire visa ya guthii America during your Kameme experience what would you remember nikikiuririkana gokoiga ndiandari Kameme nindekirio na nona wali muhono kumba ndio ko mugithi ndikiothie no ruro hari ruro hari na no ruro is very shy ruro ndagi go face ruro ka akehitha na hau thutha na kire na speaker no ararekia ciugo no horirie kire feta so there is no much to remember tigaraha because I was young tekaire tukanini nabia kugia mucara ndire na mwana ndio ni bururu na menya hindi o niguo gwathia Kameme ni mathia mugithi muno road show gwacoka mukarihirwo gwa gukoma everything is in plenty kirio kwenda kunyua what you know everything rwimbo so ni raha before you realize muturire no urathie na mbere na ndirio Kameme no guo ndagia mwana ndarorire ngiona atiriri mbeca ici ni tugayanage na mundu Lukana reke ngiambie kurera and I was advanced kuringana uria andu magia ciana ndagire mwana wa mbere 27 na andu acio thomana wacereirwo sort of but it was the right time andu acio thomana ciana ciao ni irikite university itoreko ciaku hau ikinyite ri then ko wagite around 22 ri ko ndageire Ivana ni akirikite agire campus dai sini agira kakumu no ugegere high school akirikia tukiuga so let me get a baby so nagigia na but immediately after 2 years niguo ndarugamio wira riu no akiona ugite mwana uramenyerete gukuagwo na gite kia ngari na ha thutha bia tono hotete kugura ngari hidio ini Ndio nito samani yotale ngari. Nitahotete. No riu inire riare ikirire wega rigetha. Ngari ya etagwo atira agurite. Yari Fan Cargo. Fan Cargo. A very nice car that I miss. Fan ndio ngari etagwo Fan Cargo. Mundu ndoe no ras cargo. No Fan Cargo dia miwe. Toyota Fan Cargo, a very nice car, spacious that anyway. Now tiare kiriko miriha. Ni ayerirwo. Okay. Gemera kemio tondu mafutwo wira. So there is no way ungehota kumiriha. Ukuriha atia no rere mwana. Mwana uyu kai
Bana rĩ. Okay, wiki athe ithe. Be Okay, wiki athe. Okay, wika ithe rĩ. Ithe nĩ a Malaysia. But no wona haria ni kugĩa mwana for my own. Okay. For my own sake. Decision iria iretu mameka amena mbia. So whether he was there or not. You don't care. Yeah. After all, you're working on radio. Big radio. Na rĩu nĩona mwarĩ ũrĩa ndĩmũrereire. Nĩ gũcokia guoko. Yeah. So 2017 2016 mwisho-inĩ nĩ twagĩa na conference America. Nĩ ndaumĩtwo visa maita ta matatũ. That's interesting. Ta matatũ wĩngai. Actually rĩa mbere nĩ kũrĩha ndarĩhĩte agent. Haya. Agent yako nĩ atwara na US. Na kĩrĩha ngiri igana. Na ndiaheirwo visa. Painful. Ukahenio nĩ agent nĩ kũrĩ agent wa US by the way. Gũtirĩ, let me tell people, gũtirĩ. Nona embassy ya US. Gũtirĩ agent yũngĩ. It is not controversial rĩa mũndũ agĩciria. Koguo ndũkanakirio henio atĩ kwĩ agent utwaranaga US. Agent yangĩgwĩka nĩ akwĩre atĩrĩrĩ nĩ ngũkũ advice what you need, the do's and the don'ts, which necessarily sti wakaga tondũ kũheo visa gũcia kũringana na mood ya mũndũ ũrĩa wakora. Guy. Yeah. You cannot predict. Koguo we no wano imwe. Mũgũtũndĩrĩra atĩ ũthia hatarĩ haha wĩna ka experience gako imwe. Kwanza rĩa mbere gũthi mwana akwa arĩ mũnini no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ingĩaumirwo tondũ ndarĩrire. Ndaimagine nĩ gũtirĩ tondũ I wanted to go for good. Ndagũthiĩ biũ. Kĩhinda kĩu nokĩo njoku wa ndegwa thiĩ. Ndagũthiĩ for good. But ndarora mwana wakwa ngarĩra. So ndarĩ 50-50 ndendaga heo na nyumo. No ndwakorwo that situation came. So ndiakĩheirwo 3 times. After kũrĩo ngirigana. Tamaka. Haya, ũgĩciria ũgeria rĩngĩ. Ngĩgeria ngĩrwo no try again. No matira mũndũ maũndũ maingĩ. Hana blue tick. Ene togothetwo na kwa thikũ ici nĩ great. Bade blue tick rĩ. Manya kwa blue tick mĩthemba mĩingĩ. Ona blue tick na Facebook. Ino ati yongagĩrĩrwo harĩa rĩtwa-inĩ rĩaku. Nyamũ ĩyo kũmĩonete kuona visa ya US. Thikũ ici nĩ wega nĩ ũrarĩhĩra ũkaheo nyamũ. No ũkĩrĩhagĩra no wathe gũkuorify bado. So rĩrĩ taheo rĩ ona ndirĩ na. So wahirwo the that time. Karĩ kĩu wekire nĩgetha ũheo the that time. Gũtirĩ. Ndietirio any document. Ndoririo where are you going? Ngĩmera I'm going for a conference in Missouri. In St. Louis, Missouri. Ngĩũrio nĩkũ. I think that was all. No, how long are you going? Conference no ndamera nĩ conference na makona details icio. Ndio yetagwo convocation. The length of the stay. Gũikara for how long? 1 month then. I'm back. Baigwana wakati. Ukĩra gũkinya rũtũ iratathi ya yero. Ngĩrwo congratulations. Niĩ ndiarĩ nginya na mbia cia kũrĩha visa ciarĩ thimũ-inĩ. Tondũ ndigaga ndiũ kana nĩ ngũheo. Na ngĩheo rĩu ndaumire nja kũruta mbia M-Pesa nĩgetha njũke ndĩhe. And that was it. Ndariga ngwamba kũhoya kana ngwamba kũruta mbia. No na it was a good feeling after a long time. Rĩu no waheo nĩ makwenda na conference. Yarĩ kuo it was a real one. Twarĩ na kĩama gĩtagwo Kingdom Remnants. Kĩambĩrĩirio nĩ wa mũciĩ. Ngana gĩkorereire. Kingdom yarĩ ya aini. So bishop ũmwe twa hostire rĩ akiuga atĩrĩrĩ I want to connect you people. There is a conference ĩkoragwo St. Louis, Missouri every November. Who is interested? Ona wa mũciĩ nĩ aihũririe. Mwarimu Elijah twathire the same Karo Wanjiro. Twathire the same conference. Twacemanirie kũu tugikora Black American tutiiguaga onaki. Ngai githungu Black American ona kaba muthungu Black America you don't hear anything. Na niki maragia marekereirie. What is the meaning of Black American? Black American ini katari tubange tutanaona nĩ ta mũciarithanio. They are black no ni Americans nĩ ta nyamũ no ĩtagwo rĩrĩ ex-broiler. No nĩ akũu amaragia nĩ ta andũ you know
Ntigania ire no ta muthungu kuringana na mwariria wake. Kuringana no mwariria wao ni muritu gukira wa muthungu ni wiguaga ciugo wega gukira Black American. Riu iyo ikoragwo conference yao. Ni twagethire no tutiaiguirio nake. Ni ndingikwira uria kwahunjirio ma. No ni wakethire tondu no githire. Ndakigeire visa. No nduru wa Ngai ni abangagira mundu. Ndarire na there is a relative kimuri ati ni ndahirwo visa na turathie Missouri iwe wikaraga kwa Kenya nikuo njikaraga. I got a host just like that. Handu hakuhe muno na hau twathiaga. So Ngai agikihe visa na njira iyo. Ugithie ni ugukiria thiko irio hetwo ndaikari mundu akwa hetwo 6 months ugithie US ri uheagwo 6 months tugikiria 6 months wakiria no winuke no ndugacoka ri nukiuri visa ni ukae kana ya miaka 5 ya 5 na rendi ya gwikara wa mera urenda gwikara mweri umwe no makuhe ugikiria makuhe 6 months so no ugikiria ri fatane ndugakirie 6 months so ndaikarire 2 months tone ndathiangire ngithi kwa Esther Muthoni several friends na ngigicoka riu hau ndacoka tiho twacemania kiria kigoco niguo twerwo kwina wira no ri inomi I assumed ati no ikarangite US tugicemania kigoco ndaikarite mieri eri tu mundu acomoka nja wa Kenya ri gwatuika wi murimo ri andu mona tari miaka mingi biseria wandumeire ri nona biseria wathondekeire no kindumira ndahuritwo ngithie it was just 2 months November December kisoka December ha rutana rugia mwaka wow tucemania kigoco yes you've gone there severally ona tukigoco no wathie US andu mana heo visa no menda gucoka ri tikane kuimwo moimagwo chance ya gucoka nete guthia visa taruyo yakwa ya 5 years ni ndereire Ngai atiriri tondu ni aheire wira kimwirira ni ngwenda kuruta wira uyu fiu koguo nako ni guthie ndingeikara no na ndathia 3 weeks gacoka 1 month gacoka so iyo ya 5 years is an open visa uthiaga ugicokaga ndurabatara gucoka embassy koguo ri kiria ndethaga ni kuria ndathie makandumira marua so in case Jorio ndathie kuri I will show kuria point of entry US tiguku ko no wingire guku no kuria uremwo andu mana no ume wakinya kuria wira ucoka andu mana coki tondu ngia kumahe wega wathie ku na magituika suspicious kana ukorwo we wigwite wathie Washington no niki ureka Texas nitikuongea na ndege yaku ndirenda connecting so they will start asking questions no wathie ku akotuge wathie Texas magikora Washington ne thina no wabete ku Texas we gukinya gutire thina nikiona waingirira guku ni uguthie different states kuingira gutire thina bata ni uingirire haria wauga wandikite is it possible we could after miaka 5 ni marega guko ni wira reason ungekuwa no he kaundu ma suspectaga riki no ma suspect no warutaga wira tondu ndwagirire kuruta wira we immigrant we na visit visa yaku ni ya gucera ni ndathi kuhunjia so we hunjia kuma kanitha no thiere ngi uguo magi suspect no warutaga wira and of course aingi magithia kuruta wira magi suspect kana mone ni waikarire muno niki urekaga haha mieri 5 niki tondu matiaga kaundu megwika ati nangi no kwenda gukuma matiko ndungihota kumenya reason wega tondu mundu eragwo try again na wona werwo uguo it might take you some time but ni tondu no ndaherwo 2016 ni renewite actually da renewire online just ona ndamajirire urenda guthie kuthiete kuna kungikihuria ngikirwo tuma passport yaku ntwekera visa gira uguo what is so special na guthie US tondu andu ingi ni makoretwo na gathina kauga waimwo visa ukarora depression waimwo visa ukaigua ni ta thabari tikanta ya matuini ni ta ya kuama so ugakora what is so special na US that everybody ni arenda guthie kuo America is a first world country they have all the resources alafu opportunities. Huwa makiuga ni land of opportunities.
ndũngĩaga wĩra America. Actually kũndũ kũrĩa kũingĩ ndanathie any hotel ikoragwo yandĩkĩtwo we are hiring, in gas station we are hiring, anywhere we are hiring, stores ni andũ magaga twethe visa rĩu wetha gũkũringana wetha gũtirĩ handũ we are hiring kũrĩa ni andũ magaga actually no wagire kũruta wĩra no wendire kwaga kũruta wĩra mawĩra meku. So I think that is gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo akiuga hey I really want to go there nigetha tondũ opportunities ciĩkuo na kũringana na ũrĩa ta thaa ici economy ihana mũndũ nĩarona hey ko ndahota gũthiĩ rĩngĩ ndahota gũthiĩ na ndute wĩra na maũndũ makwa makĩagĩrĩra. So it's a land of opportunities. Ndũngĩaga wĩra as long as you are willing na ndũrĩ mũgũta tondũ na gũtiendaga mũndũ mũgũta nĩ njũĩ nĩ ũĩ andũ acio matũraga wĩra. Of course yes. Day in day out. Actually mũndũ nĩ agũkũhost na agũtige toro athiĩ wĩra. Don't be offended because now no nginya marute wĩra kũrĩa no nginya ũrute wĩra nigetha ũhote ku maintain maũndũ marĩa makoragwo. Haya ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa thabarĩ ya US. When you come US no wagĩa visa ũrenda gũthiĩ gũcera ndũrĩ mũndũ ũĩ no waheo visa no na transport ndũkwaga ifare kana mbeca cia kũrĩa ticket. What do you do next warĩkia kũheo visa? Wĩyo nĩ era tondũ rĩrĩ wathiĩ kũtoĩ mũndũ unless we tourist wathiĩ wone sites nĩ ũkũhota kwĩrĩhĩra mũkawa wagĩthiĩ kũ tita kuga ndathi ndũngĩthiĩ kũndũ ũtoĩ mũndũ but tarĩu nĩ kũrĩ andũ marĩa green card na matiũĩ mũndũ ũcaragia host ũcaragĩrĩria mũndũ ũngĩkwĩra he mũndũ njũĩ kuna we America mangĩtĩkĩra gũkũhost well and good. Nĩ kũrĩ andũ wega maugaga nĩ gũkũhost for 1 month ũkorwo wona wĩra wĩke atĩa we wĩikarie but no ĩkorwo arĩ ũritũ mũno makĩria ũgĩthiĩ ũtoĩ mũndũ na ndũrĩ na mbeca cia kwĩrĩhĩra mũkawa na mũkawa kũu ti cheap. Mũkawa wa wĩkawa igũrũ gũcira karĩa ũngĩona kanini mũno nĩ kĩndũ $70 kana 100 ka motel just a small one. Nĩ kũrĩ athĩni US kũrĩ andũ agũthiĩ ũgakora street-inĩ ti wĩkara street-inĩ aingĩ street families nĩ aingĩ mũno gwĩkaga atĩrĩrĩ ndũ kama kwa street family US ũkĩra Kenya kaba Kenya tarĩu kũrĩa njĩra winter gwĩka atĩa nĩ heho theri sama nĩ riũa inene biũ na wĩ street-inĩ what would you do? No kĩrĩa gĩtũmaga street families aingĩ mekaga atĩrĩrĩ kũrĩa watho nĩ ũrũmagĩrĩrwo mũno ũngĩhĩtia ũnyitwo na traffic offenses ũguo nĩ gũtunywo license that means ndũka drive ngari we mawĩra ũtangĩona na ũngĩkaihĩtia rĩkĩragwo system-inĩ handũ hothe wathiĩ maguũrio ũguo nĩ mekuona anywhere mekuona we ndwagĩrĩirwo we nĩ wagiririo kũruta wĩra koguo nĩ kũrĩ andũ mekoraga matingĩruta wĩra what do you do? Ndũngĩhota kũrĩha nyũmba koguo gũtirĩ atĩ kwaria na landlord nĩ wĩikio nja. So andũ magekora bara simply because nĩ waunire kawatho handũ kana hihi koguo na ndũingĩra nĩ kwenda agĩrĩ mũndũ nĩ arwaraga na kũrĩa kũrwara nĩ ũndũ mũru mũno tondũ warwara ndũraruta wĩra na kũrĩa no nginya ũrute wĩra for you to sustain yourself handũ tita Kenya ũrĩa ũngĩigĩrĩra nĩ ũhũraga thimũ njikĩria ngiri igĩrĩ we nĩ gũkwĩra gũkũ kana ũthi kwanyu rĩu nĩ gũthi kwa wa Mjoro na twana twakwa na host no kũrĩa rĩ gũtirĩ ũguo ũguo kĩndũ kĩrĩa andũ mahoyagĩra mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũbuata watho kũrĩa nginya thaa 8 cia ũtukũ wakora stop sign kana nĩ street kana nĩ kũu residential no nginya ũrũgame kana gũtirĩ andũ angĩ bara hatirĩ mũthigari hatirĩ mũndũ ũngĩ bara but you have to stop tondũ moĩ kũrũmĩrĩra watho. Rĩu wathiĩ kũrĩa nĩ tũraga ngari he ndatwarire okay tondũ wa nĩ kũrĩa ũkipaga right rĩu nĩ ndĩtigagĩra gũthiĩ kũndũ kũrathiĩ but on a straight line kana on a highway ĩyo no ndware. I've driven once. Okay. Although na Kenya ti harĩa wendete gwĩkua. So I understand. But mũndũ twerete ngari Kenya kũrĩa is so easy. No gũcenjia meciria ũikare ũgĩka guoko. Atĩ ũrathiĩ ũũ. I'm keeping right ũgeko. Tondũ nakĩo kĩbara no na kĩ left. Rĩu no nginya ũtinde. Kĩbara kĩ left. Kũu gĩthiĩ kũingĩra. But it is easy. Rĩu na meciria nĩ nyonaga ti ũndũ mũritũ. Korwo nĩ gũikara kũu it's so easy nĩ ũkũhota kwanda. Na rĩu signs ciakwa ta citũ ũkoraga atĩ signboard ka yuta nĩ keheririo
kuria side na no nginya ufuata nona highway wero urathi na miles cigana na parawa ndungithio othiete kahora ni ukweherio kuhe watho wa highway akwa mwito ni 70 ndugethithie na 30 ku kwi andu matare manyita highway muno muthe ndigwa wega gera tufara twa ku no highway interstate fara no nene ndungithi na speed ire tetikiriti Either ukinyie speed iyo no ndungithie too low ningi ni uko obstruct tondu cithia What is your advice kuri mundu urenda guthie kurimia US mundu aigua vio maisha make matire Kenya Okay ndio araigua atia matire Kenya tondu ni kwa giciarirwo but ni wega gucaria undu ungi andu kinya onawe ukaigua this is not working for me na kuria ri ugithie ku wa mbere umenye no nginya urute wira hard work no nginya urute okay you can work smart you can work hard no mawira maingi maria makoragwo available muno ri ni maria no nginya urute wira and for longer hours before utuike settled tondu kuria wira wa office diwicire no uthie wone it is no koriru wa thomera system yako uthie ucoke kirathi no ngika adapt Riu niki wona mundu athi wira wa caregiving mathi wira wa cleaning and they do so well. I have a friend wika wira wa cleaning na gutire wira ungi arutaga and she does well nehotaga kurora twana twake and she is single so gukuringana na your positivity na wira uria woya ugikorwo na mawira meku afu ri mundu ori advice na kuringanaga na host uria wa kuhost kuria wagwira ko ni wega ukihoya Ngai oti ugwire kundu kwega tondu andu mana take advantage ngokanga kuhost we ukandigagira twana na ndiragucariria handu ni kuria kurora ciana ni undu wa kirihwo eni no we uraiga kai ni hostete reke ndimurorangire no agakwiraga ni ndirakwetera handu kawira gatire karoneka ugakora ni wikarire meri iri tatu kuri andu ma exploitaga andu so hoye Ngai agutware moko-ini mega and be ready to work mawira meku be ready to work and you can make it nigura andu ma discourage andu guthia America guku ni kuritu no maticokaga Bethe wakwa wikarite miaka 20 na wakwa guku ti uria gwikwe kwa ni ona 100 Kenya ri but thaici 100 ri wari ha nyumba urire uciroraga okay ni pesa njiga kuringana hari oraika na kirathi kirio ri but all the same kuria no hote kuyaka na nikio wona mundu athi kuria ni ahota kuaka kwao ni akage flat why tondu ni araruta wira nakio and longer hours rahura double kiuma guku gathie guku so wow all the best okay good yes ni urathiete US the other day na wathiete na kilo 120 uracoka na 70 tare ng'ombe wathiete kilo 120 uracoka na 70 riu ngarigwo the heart break kana ni depression na tuka ukire ignoragia andu icio nie actually ni na stress ni kuria ndiaga so ndungiuga ni stress heartbreak ni ndatigeire ngoro wira uria irutaga when was your last heartbreak by the way we moyo wacha kierehere sukuma damu ru ndega ngoro sukume akiri oko ni kwenda nyenda na hakiri tondu hakiri ni ukuhota ni cio ni ku occupy wo makiria uriganirwo heartbreak na ihenya my last heartbreak I don't remember. Ndikoraga atiriri. Ndikoraga ni ndeherera mbere. Ngai ni andeithitie. Koma gwati ugiuka. Mwathani ohithe na uthare. Relationship ira ndana kona cio ri most of the time Ngai ni ngora ni ndeherera kana ni nda withdraw for my own reasons. Na koguo heartbreak ni okay. Koguo gatuge tio no wecirie no one heartbreak of course I will feel bad no yo ndikugiria hota guthi na mbere na muturire tariu he mundu rataragiria icaiku ina mana suggesting we are heading somewhere but that's all kadina muona so that is that's all turaria ukaigua hewe ni ronire kimundu Kenya na wa Kenya ni no okay gorio nawe tari we US ri no korwo Kenya mundu we Kenya we serious atienda kuhikia kana ndo kwenda
atari oru we Kenya ri mundu cio US ni saba yo ni wonekana e serious acio ni okay ule wewe US acio ni maana tuma ayetu baigweta bangithira bado nikitumaga arumite Kenya me US gutuikaga matire serious muno ndungimehokera ngoro yaku mekaga atiri ndinjinira urwe na scenario kau meka atiri ni moe kwaria wega lugha ni moe but wathi on the ground maundu ni tofauti ti mundu uria muraragia hetu maundu tuingi arahithanitie koguo ni ukora ni weigiria handu he kairitu kayandikaga Facebook ndiwe kana no ukaririkane kararagia uhoro wa mundu mendanire US na gagithie no gathi kuria gagiteswo muno makiria I hope to remember that name karaheanire story koguo mundu uria maragia nake athi on the ground ni totally different totally ni he kaundu makona kugakwihithe na please come out clean todo rau ni utungisemania nawe kana ni online kana ni ku me I tell you everything about me unyete kana uyu udege todo at the end of the day na how thutha-ini no ukamenya ri ni ngahota kuhinga nda kuhenirie so I'll tell you outright ni ndende ciana ni ndire ndahika ni maundu ta mau ex no ni muru no akuhure ha nikimoda case kitaya maracemanithirio ni ciana cia Betty Bayo acio nega but anyway ni tirandu atiriri work out your relationship even on acia make peace ni I can tell you for sure mundu wa twana ko twaranite iguru muno makiria today we talk so well ni ndikuanagia I will carry for a short while, but then I will look at it to be atiriri. It is for my own good. Ekejethere ngoro yakwa ki? Ngoro yakwa thayo. So fight peace. Fight peace with your exes. Todo kwanza iko ni mundu mugite mwana nake. Ndungihota kumwavoid. It will not change. Mana no eterere ugie TDH, tall dark and handsome. Okay achome. Igwithania nake mbere. Igwithania. Oko nenda kurihira mwana wake ri, reke arihe. Oko nenda gu support reke support oko nenda kuona mwana wake reke amuone icio ni weithe make peace maica maya ti maguturo kuanite atwa muona ukaira ngoro nawe no arathi na mbere na muturi we ni utigitwo hau ukigwa maruru so make peace so andu anakoria ni mari be open twire uhikitie atumia atano giteaga ngwende kana makiuraga ndu to nginya kono wala mati makiuraga na matire moiga mathianiki nigetha onayo giuka umenya na no uthie na ndukaga reason kuria ri ugikaria andu thia andu amana date andu kumana ku megu they can give you stories and not so good stories. Are you currently dating? Am I dating? Atimenyaga Doi kani aradi. Mundu moge ndari mehere ohoro. Munyite hau. Ndamira atiriri, nuona nie. Ito kuria ni andu aingi tikuga ni uradi. No ko ni urorio na ni muraria. Riu njuga atiriri akahika ri kamenya ni ndaceto. Herio niguo koiga. Tondu ona iria ingi ciana korwo ho ri. Ciana korwo irorereirie hau na ikaga gukinya na ikaga guki riu rire igakinya mukona you see riu coke ngire giakwa ni depression ni heart break ni gikore ndo moga ni arwarire ahijete kai ni uramuonire ahijete ta my dad araugire ati hana uria ndahana ndi primary riu ri I mean how Farothi ni nderoririe uguo ngiona pana alafu mundu munene ni ari kaundu ga guthairira twaigua gwikondu uraigua gatoro wari ukaigua gatoro so ngithiire heka check up ndathire thibitari ndekenda guthie sawa ndaikarira kilo eyo ndarugama hau kani guthokia kilo ene ndagitari akĩnjũria unatakaje na hizo kilo ndagũthĩtwo igana na rĩkauna I was almost 110 ngiona ici nĩ kilo cia kamori ici ti kilo cia mũndũ na ndĩraka atĩ ũkendio na mũrĩoru mũtiĩra mũndũ you don't say
Acha rĩu tuona ndũrĩ na bata waku mugane body shaming tuona ndũrĩ na bata waku we mwene but I would rather mũndũ akwĩre na boy no he mũndũ mwe wanjĩrire no mũndũ ũcio rĩ ona ti bata na niĩ na kũ slim mũno no niĩ ndaga slim na ndarĩirwo gym niĩ ndaga slim nĩgetha hote kũmũciarĩra nĩgetha hote kũmũciarĩ to niĩ ndatwana we tũiganona rĩu we we niĩ ndĩra ciana ciakwa we niĩ ndawe mũciarĩre tũiganona mark that ndionaga to ngĩcoka natharĩ ndirĩ sure no nĩ ũkuga rĩu rĩ koguo we nĩ njĩraga kũringana na ũrĩa njĩra nĩ njĩra ndirĩ mwega na njĩra nguhĩ nĩ tenda gũkwĩra wĩ mũingĩ no nĩ arigwo kuga atĩa so nĩ nderorire ngĩona atĩrĩ it is not healthy na eating pattern ngĩrora ngĩona ti njega tondũ indo iria ndĩra crave ti ndo njega tarĩu nĩ ingĩagĩra ũguo raiga ũhoro wa depression ingĩagĩra ga stress kanini rĩ ndathiaga ngarĩa ice cream na ice cream ĩno yũnũragwo karatathi-inĩ ĩno ĩyo nganyua soda ngarĩa chocolate junk ngaigua itarĩte chipo na ndarĩa ngaigua wega he ka hormone getagwo dopamine dopamine nĩ ka feel good hormone ũrĩa nĩ warĩ teingĩ ndonete okĩrĩ ukaigua wega harĩa kĩrĩa solve ukaigua wega ka dopamine gakaririzo ukaigua wega ngũkũ ya gũthiũrũrũka reke ngwĩre wei he kaũndũ ukaigua nĩ waiganĩra ukaigua nĩ waiganĩra taũni magũrũ no nĩ ũcokaga mwĩrĩ kũringana na ũrĩa mwĩrĩ ũrutaga wĩra ukaigua ningĩ nĩ wagwa ukaigua kũrĩa kangĩ tondũ mwĩrĩ wa nĩ ngũkwĩra ũrĩa irio cithĩagwo so ngĩkĩrora ngĩona atĩrĩrĩ I'm not healthy irio iria ndĩrarĩa ti njega especially wĩra ũtũrutaga wa gũthiĩ matũra ũkoraga woya soda hau na keki andũ icio nĩcio cironekana ihenya ona ndũrĩ na thaa cia gũikara thĩ kũrĩa meal njega nyendete kũgaka ngumu ngathiĩ ngĩoyaga kamwe hanga rĩu ona kĩndũ kĩu kĩrĩa kĩatũma njigue ũru mũhoro tũtũratũthiĩte nake arĩa irio iria ndĩaga soda na keki na ndanoraga ndakoimana ũkarigwo we no wahĩtĩirie na mũrĩa irio imwe tũrĩa indo imwe to tũrathiĩ bara nake twathi ministry nake no we ndaracenjia no nĩ kũrĩ andũ makoragwo manorete na kũrĩa thĩinĩ because ndona andũ acio ahĩnju no magĩa diabetes so ndũngiuga atĩ to mũndũ ndanoraga uge atĩ advantage aca so I decided ndatura nĩ ndana slim rĩngĩ ndaneka diet rĩngĩ it is time it is a high time rĩu kiro ici ndigane nacio so I paid ngĩrĩha consult ngĩrĩha gũthomithio wĩna kũu nja wa bũrũri no menye kũrĩa tau kũu ndaikaraga ice cream yagũragwo every week na ngũkũ cia kũrĩa nĩ nene kĩero nĩ ta almost kĩambũri ngũkũ cia kũrĩa nĩ ndawa theri actually irio and they can bear me witness irio nyingĩ cia kũrĩa andũ matũra mekĩra spices itirĩ cama nĩ GMO na kũigwo fridge mũno nĩ GMO nyingĩ warora gĩtunda kĩpũ kĩigano karigwa so indo ciarĩ kuo I had everything nĩ ngĩarĩire everything but I decided I have to be healthy so ngĩambĩrĩria diet healthy diet meta clean healthy lifestyle tondũ he andũ hakinya alafu ũkarora nginya mĩaka yaku harĩa wakinya waga kwĩrora nĩ ũkorwo na ũkũrũ mũru tũmĩaka nĩ wamenya nĩ njikangĩtie we nĩ ũthiangĩte the fourth floor na ngambata a few stairs up so ngiuga it is time nyambĩrĩrie gũikara maica mega ngĩthoma ngĩmenya atĩrĩrĩ tondũ andũ aingĩ nĩ moragia nĩkĩ ũrekire what happens na ũndũ ũrĩa wa bata mũno kũmenya thĩinĩ wa weight loss journey nĩ mĩthemba ya irio food classification tũgĩthoma twerirwo atĩrĩrĩ carbohydrates twerirwo nĩ energy giving food so in our mind tũkeĩra atĩrĩrĩ ũtangĩrĩa carbohydrates ndũrĩ na hinya no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ona fats nĩ itũheaga energy actually nĩcio ciagĩrĩirwo gũtũhe energy ĩrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ ngĩthoma nĩ kũrĩ carbohydrates mĩthemba mĩingĩ kwĩna simple carbohydrates nĩcio andũ aingĩ marĩaga na kwĩna complex carbohydrates simple carbohydrates nĩ indo tau matunda nĩ carbohydrates people may think matunda nĩkĩ magũkũhe vitamin C but I will come there kĩndũ ta iria kĩndũ gĩothe gĩthĩagwo nĩ mwĩrĩ final product nĩ glucose
that's a carbohydrate. Okay. So iria we werirwo ni protein. No iria riu ri ni waritherũkia na urugari muingi ni wathukia the protein kiria level ya protein thĩinĩ wa iria riu. Matunda ri makoragwo na cukari wetagwo fructose. Matunda tiga riu avocado iria ikoragwo na fats. Koguo ingikwira utige matunda ko njira ndigũkorwo ndi healthy but ndagĩtarĩ marauga tũrĩe matunda na actually ndagĩtarĩ meraga mũndũ ũguo no ndagĩtarĩ mathomire na system ĩno twathomire ya kwĩrwo carbohydrates ni energy giving tukĩrwo mboco ni protein ndũĩ mboco ni carbohydrates ndio protein kai protein kaigano highest percentage ni carbohydrates na fiber unaona so kĩndũ ta processed food na ni nyingi muno processed food sausage tunyamu tuto tuikagia ham mugate-ini wheat na turiaga every day koguo ukoraga rũcinĩ wokĩra ũranyua cai ũcio wĩna iria rĩna galactose iyo galactose yathiĩ twĩkaga lactose na glucose koguo final product ni sukari to glucose ni sukari niguo matunda ni fructose final product ni sukari ngima mucere chipo isiwete mucere noodles na aikowe muthuri tukanaria noodles tafadhali how do you take noodles no riaga fat atiriku processed food iria kwasa pasteurized iria ri tuguraga nduka kaba ugithii ugure tondu iria ri ndiera mundu ndakanywe no nyua iria nyua mala fermented ni njega tondu fermented gukuhe good bacteria iria iguteithia mwiri waku koguo wamenya classification ya irio at final product ni sukari na all carbohydrates all fruits tiga avocado na iria sio the final product ni glucose tugithoma ri ni twathomaga indo cietagwo monosaccharide monosaccharide disaccharide polysaccharide icio ukamenya ati kindu ta iria indi tutugire ni galactose riu twikirathi tugire ni galactose no final product cia kinya ndari ithia igatwika lactose na glucose ijetaire maltose maltose kwa sio ni njuru muno andu aya manyua njohi tondu maltose final product ni glucose and glucose ni glucose cigana ni bomb nikiona andu a njohi gata gambia gwika atia gambia go protrude tondu ni glucose and glucose actually ni ko so weird kuri mutumia uranyua gitagata kau kwasa gako gikoru so ni glucose na glucose oko ne iria thi tutie ni galactose no final product ni lactose na glucose koguo ri ungithie supermarket marketing kindu kiria gitumite andu miri yawe thuke muno ni marketing ni njega na ni honagia andu ingi ni feedaga family nyingi no nginya twambiririe gwiciria tondu thio gakora ati iria riandikitwo lactose free irutirwo atia lactose irutirwo atia thiini wa iria ugakora ati sugar free masoda irero ni sugar free na sama fiu ati fat free gluten free kindu giothe wakora kiandikitwo uguo run no kirithu final no iruthukia mwiri waku so any sugar kon twaiguthaniria carbohydrates yothe ni sukari nginya matunda twaiguthaniria tondu matunda tugire ni fructose fructose kwanza ni thia igatuika uric acid andu arothe me gout uric acid iko nyingi mwiri-ini nderehagwo ni uric acid yo kuingiha mwiri-ini ona tondu ungithie andu mena gout mathimirwo uric acid ikoragwo iguru niwe thiaga ikaria joints no riu ri wathie thibitari wiragwo ria matunda na wina gout wina arthritis na nginya matina kwira atiriri ukuria atia one na matunda ti moru tondu tene ri korona uririkane matunda mari seasonal maembe makuraga December of course na kwiciria ngai akirehe seasons icio ri he knew no tukenina na ugi witu no na yokerwo thie thoko tukenina na ugi witu niguo mandiko maugite koguo ri ukoraga gutire hindi kwagaga maembe ihembe ithaka very smooth
apple tire hende yagaga very smooth. Ngai nĩ tendaga tweterere hĩndĩ ya maembe. Yes. Wathira tweterere hĩndĩ ya kĩna makorobia. Na ithuĩ tũthiaga thoko tukagũra cio. Oiga fridge. Kwanza ĩno andũ marĩa etagwo pudding. Nĩ mũtukanio wa macukari. I would rather ũkĩrie rĩmwe. Andũ bure andũ magĩkoroka. Marigũ mathecagwo ndawa. Nigetha merue. We nĩ wonaga kamweruhĩra ka irigũ. Irigũ ngĩcema narĩo nginya igwe kũrũgamia ngari. Ĩni. Wambe ũrĩgũre. Kwanza tũwang'aĩ he ũndũ tũigagwo hurumbarũ-inĩ. Andũ makĩũhĩga na andũ magĩkoroka. Okay, nĩ kũũhĩga in quotes. Tondũ nĩ kũnina andũ. Magĩkoroka. Tondũ rĩrĩa ũrekĩra ndawa hau-rĩ, mũndũ ũcio nĩ wamũthũkia mwĩrĩ. Koguo mĩĩrĩ itũ nĩ yaihũrire kemiko. Tukimenyaga na tutekumenya. Ngai ombete matunda mokage season. Ũkarĩa icungwa August. Cukari ũcio ũgakorwo wathĩo nĩ mwĩrĩ waikaikara mwĩrĩ-inĩ. Ũkarĩa iembe December. So angĩkorwo wĩ mwega wĩ healthy-rĩ no ũrĩage icungwa hĩndĩ ya season. Na ũkĩmenya nĩ rĩrĩkũ tondũ icungwa rĩrĩ oka rĩtarĩ mbegũ nĩ rĩrĩkũ. Rĩkũrĩtie atĩa? Nĩ mbegũ. Nĩ ndawa theri. Ngũkũ ici cirakũra na wiki 6-rĩ. Icio wendete rĩ cihũrĩte chemical antibiotics steroids na tũrĩ nginya gũ preserve ngũkũ ĩyo ĩrabatara ndawa nĩgetha ndĩgathũke. Afu no na ngũkũ ĩyo ũmĩkĩra riko ĩkauma maĩ ĩkauma. So outright nĩ rakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ici nĩ ndawa. Ngiona it is high time nyambĩrĩrie kwĩyenda. Nyambĩrĩrie kũrĩa healthy kĩndũ kĩrĩa twĩtaga organic but mũtũrĩre kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ no wage organic fiũ tondũ ona wakora supermarket spinach kĩigana ũũ he ingĩ cikũragĩrio na haha Rwanda iguire makiuga nĩ ikũraga na ihenya nĩ ũndũ wa sewage he ndũma ingĩ ona ũkarora ndũma ĩno ũũ ti tĩri you know andũ nĩ makorokire na andũ makĩenda mbeca cia na ihenya nginya chemist nyingĩ ci hau nĩ ũndũ wa business. Can I shock you ndirarĩ kũgũrĩra my dad ndawa last week nyandĩkĩirio haha KU ngĩthi chemist ĩmwe makĩnjĩra ndawa icio nĩ 7,000 na nĩ ndawa ĩmwe nĩ mũthemba ũmwe wa ndawa ngĩmera that is too expensive reke ngacarie mbe ngĩthiĩ ngĩrwo ndawa icio nĩ 3,500. So ona me hau nĩ tondũ wa biacara koguo then wa weight loss journey no nginya u understand irio ri final product ya irio tiga kuria tu for the sake tondu ukoraga maita maingĩ na andũ nĩ maigaga weight loss nĩ expensive but I will explain. Ukoraga maita maingĩ twaria carbohydrates theri carbohydrates ciekaga atiriri actually ciambagia guthĩrwo kanua na tareke ngumakie andũ aingĩ matiũĩ hĩndĩ ĩyo ũrarĩa rĩ nĩ bataire kwĩyũria nĩkĩ kĩ metha-inĩ wata ũkwarĩa carbohydrates theri na ndũramenya heke ngũtarĩrĩ mũhano ũmwe mboco na mũcere What is your carbohydrates? Ndengũ na cabaci. Njahi na ngima kana you know ni carbohydrates. Ati ndambia na matunda ndacoka ndaria ndengũ na cabaci. Ta imagine mwĩrĩ waku ũraigua atĩa na nũĩ warĩa ngima mwĩrĩ ndũĩ warĩa ngima ũĩ warĩa cukari tondũ tugire ngima ĩrathiĩ twĩke glucose warĩa itunda mwĩrĩ ndũĩ warĩa watermelon mwĩrĩ ũĩ warĩa fructose. Na nikio wonaga etagwo deceptive marketing. Tondu makwira atiri tia kuria mugate wa white ria wa brown. Gutire white and brown. Waria mwire woyaga we sukari, glucose. Kogo brown ni food color. Can I ask you nuru wona kigwa kia brown? Asha. Na sukari wa brown umaga ku. By the way, ni ndona kigwa kia brown. Yeah. Ni food color nigetha weru uyu ni healthy na sukari ni sucrose table sugar ni sucrose no wathi uthia gotwika ki glucose he andu angi maugaga atiriri reke tuhuthire uki oi kaba sukari no na uki ukoragwo na fructose wina glucose wina galactose na wene yo gwitaga maltose ethio le twagethira so ni mundu wa decide what you want. Andu amaiga tukaheo mwire mweru matu-ini niguo ndugagirware guku thi utwitage tukuhothere ni riu na ndakurora ndona riu we wi consultant tondu ni ndeka mathabu ri ona ni ndageria gukunyita wega no ngarigwo kai gukiria kimbasi. We will come there. So ekatiriri wambe umenye niki uraria
Ukorwo na timetable. Menya niki uraria. No uraria niki. Tũnyendete mĩthugutire. What? Kai. Kwanja tuhana ibungo tutura ngari-inĩ. Tayo niĩ no ona cai, niĩ ndingĩkwĩra njĩrega kũnyua cai rĩ. Niĩ nyuaga black. Ndũkahutie cai. Cai rĩu ũhana mũrima. Aikoo nĩ ndatigire barothi anybody can. Niĩ ndinyuaga njohi. Niĩ ndarĩ ya. Ucoka ũnyendigana na cai, kwenda kũnina. Cai rĩ, cai wanyua cai ũyũ wĩna iria. Kwanza nĩ rĩrĩa rĩa nduka nĩ njũĩ ũguo. Ĩna chemical. Iria rĩu rĩ, nĩtugire nĩ galactose. Galactose ĩrathiĩ ĩgatuĩka lactose and glucose. Ũcio nĩ cukari. Ũcoke woe cukari wĩkĩre sucrose. Wĩkĩre. Koguo warĩa macukari maigana. Ũcoke ũrĩanĩrie na mũgate. Ũcoke ũhake margarine. Sky kwanja ni nyendete jam. Oi kai. Jam rĩ. Ena sukari. Ndikwenda kuga atire kiria nikio weta jamu-inĩ ndũkũrenda rathini ũthĩe. Korwo no nginya ũkĩrĩe jam. Nona etagwo atĩa? Nona peanut ĩro carbohydrate. Ina some carbohydrate tondo. Yeah, but nuts tone ire fats nĩ njega, but eat in moderation. Mwima haha ino ikiragwo chips ini etagwo atĩa? Tomato sauce. Tomato sauce ũngĩthoma ikanyamo gandĩkĩtwo hau fructose aga syrup dose. Sukari wekĩra nyanya-inĩ wake. Weri. Rĩu tipo njĩkĩra cumbĩ ndĩe. Kwanza tipo ni starch, ni simple carbohydrates. Let me tell you what happens where simple reke ngwĩre ũrĩa diabetes mũndũ arwaraga ni wa simple carbohydrate kana any carbohydrates ni warĩa warĩa rĩ yakinya nda insulin ĩga spike tondũ sukari ũcio nĩ waingĩha no menye thakame yaku nĩ ĩkoragwo na glucose thakame nĩ ĩkoragwo na glucose koguo wongerera ĩngĩ nĩ warĩa chipo nĩ warĩa ngima mũcere nĩ warĩa matunda mau iria kĩkĩ insulin ĩga spike nĩgetha ĩgũithie sukari ũrĩa nona na hau nĩ wangwĩrire ga feel good hormone kana getagwo dopamine ga feel good kau nĩ gagwĩtia kau niko gaheaga mũndũ addiction na nĩkĩo ona tomato sauce ĩgekĩrwo sukari nĩkĩo ona indo nyingĩ crisps kũrĩa ciĩtagwo chips ciĩtagwo atĩa ici crisps andũ matarĩ nginya matigana ngima iria rĩ oi nĩ mongagĩrĩra sukari na makongerera sukari na nũe mwĩrĩ nĩ ũgũcignoga mwĩrĩ nĩ waragia nona mwĩrĩ ũngĩgoka gũgũkomia ũtuĩke nĩ warwara nĩ waragia na njĩra ĩrĩkũ ukambia kugĩa constipation bloating atĩ ndĩaga matumbĩ ngethwa no thĩna ti matumbĩ thĩna nĩ sukari nĩguo mũingĩ acid reflux H pylori ũtoronyuaga kiti cia H pylori no nĩwe wathũkirie tondũ rĩrĩa kũrĩa insulin ĩthiĩ ĩga spike ya spike rĩ nĩgetha ĩgerie kũhũrana na sukari ũyũ waingĩhia mwĩrĩ woka thĩ wĩiguaga kũrĩa rĩngĩ you get addicted kwa sababu andũ arĩa makoragwo thoko thabu hũtukaga makarĩa mũndũ wa cai ahĩtũka makanyua nĩkĩ kĩngĩ mayai they are good but hena indo pineapple koguo mũndũ ũcio rĩ arĩte maita ta matandatũ atinda akĩrĩte kataka gwatuka na akainũka mũhũtu ta njĩra mwĩrĩ ũcio ũrarigwo are you okay nĩkĩ ũgĩire time ya gũthĩa na nĩ sukari koguo sukari ũcio ũrathiĩ wa spike insulin insulin wĩra nĩ kũgĩikũrũkia chapaci na stew ya ndengũ na nĩ ũĩ nona kũhũta hanga nĩ mindset ta rĩu niĩ my first meal is always after 12 first meal after 12 niĩ ndingĩrĩ na no ndihũtaga tondũ hanga nĩ mindset wasetirwo ũrĩrĩa rũcinĩ breakfast thaa mũgwanja thaa ĩmwe ni mindset but ũngĩmĩeheria ũkarĩa wahũta mwĩrĩ waku no ũgũcokagĩrie ngatho secret ĩmwe ya twĩ haha carbohydrates nĩgetha ndĩki ũrĩa ciĩkaga no igua hĩndĩ ĩno insulin ya release yarehe thĩ rĩ glucose ĩyo rĩ ĩthiaga ĩgatuĩka fats ĩtuagwo maguta ĩgastowwo ta njĩra mũndũ ũrarĩa carbohydrate daily 5 times a day uraiga maguta maigana atĩa mwĩrĩ uraiga maguta maingĩ biũ ukambia kũgĩa gapoti gũkũ ukambia kũgĩa love handles
acoka wathie gym na goko thutha twetereire ati kirore in fact githomo giki turamuhe tutwete goko tukimuhe it is githomo giki kina goro muno ona ndikwenda tukirekereria haha I paid a good amount of money ona ndikwenda tuheane muno ni ndigwita part 2 yeah most probably ona ihenya utore kwa hotekeka yeah to ndikwenda utuhe information nyingi tutukanirwo personally ndigwa ngutuka turuta mbere sai ni hari ni sai ne ndakwira atiriri parothi sai ni no njohire kiria gutuma onywe sai ri we addicted na caffeine niguo na masani but no nywe tau gaka ni kahua black sugarless nikarahe caffeine iyo ndirabatara sai tondu ni njui sai ndanywe iria riu ni sukari ni ngiria gwa mutura kunywa sai nywa black coffee sugarless it is so sweet you crave ni o crave taru nie majigwa ndiri ukira ri nywe kahua na nego kuhe satisfaction ya sai even tona atiriri kindu giki ndira nywa no kwa wendo ciarito macani ni andu macani reke nguire ithu ne tore factory hau haitu kagwe tea factory na macani mesama muno you can take through gidufia no ni njigua macani merwagatha so nikyo nywa kahua njigua macani merwagatha tanywa ria ndanywa and I used to make good tea ni ngiakurugeire sai ungianjurire nikindekira but I don't ndinyuaga no ngurugire no ndinginyua so tumenye niki turanywa ta onaga atiriri kai ni ndahumbura thani ya mucere yathi gwika ati yathi gutuo sukari ndio kama mucere kawa na hapo kosa ndegire mutikae go separate muruge gatukanite ndigwa kana sama muno kawe kam challenge gesama no it is a high time for your own health diforsaga modo do it for your own health for your own good if you feel you cannot like uraigwa we no muhakori weria no haria muicire ni ukadirikana kani ukadirikana tondu nona riu ndikwiria irathie gatuo maguta uthi ngukwiraga uria andu marwara diabetes uthiaga ukaihuria haria maguta maraiku waihuria ri ugikora fridge yaku ejihuru ri ugire indo ingi supermarket ri no hote gukindira nigo spills spiraga so that yabagia go spill mwiri-ini ugatwika insulin resistant agwo nugo mundu arwaraga diabetes and can I tell you andu ni mara reverse diabetes through clean eating ko reverse ugathi thibitari ukero your sugar level is now normal ukahererio dawa no haria thibitari nikyo gwirire system na githomo kiria twathomire he handu uguo gikoragwo giki drive tondu wa mbeca tondu wathi kuria wiragwo dawa ici ukunyua for life dawa cia diabetes but I have had testimonies of people marivazete diabetes through clean eating then secret ya weight loss ri tondu rakeria horo wa weight loss ri tiga kutindo kiria all the time fast at least for 16 hours a day how possible is that Ndi akora ndia my first meal at 12 iyo ngendia thaa 2 cio tuko kuma thaa 2 nginya rucio thaa 3 those are 16 hours your body is relaxed mwiri waku urathia irio wega and don't snack no na between thaa 3 na thaa 2 tiga go snack tondu wa snack mwiri ndui ni snack mwiri ui ni irio kogo no nginya uri huria okohe carbohydrate o spike insulin etuo maguta maigwo tondu mwiri ui kuiga for future use nigetha riria ugakorwo te kuria ri ucine maguta macio and that is how you lose weight through fasting no ndakwira fast ukuga ni shakahora tondu kiu ni githomo kieru no you have been fasting taru ni I fast for religiously and I fast for diet though rimwe ni nyenda ku mix ciere ngakikorwo na kaguthanyo nigire na higa rimwe no we ndakwira fast okuga ni shakahora ki it is for your own good reke mwiri uhuthire maguta maria uigite because you have been taking carbohydrates for the last 44 years why do you want to continue taking them utinde ukihorireria mwiri waku sukari we atidero ndigana na cai ndigana na cabaci ndigana na mucere ndigana na ngima we kindu gitagwo atiriri gitagwo complex carbohydrates tariu nie riria ngoigwa ni ndaiganira na ndihana uru ni ngurugama mone thaingi ndihana uru
Ni akire kumaka turamaka tuona busy social media. Yeah, I look good and I feel good about my cause ugiaga confidence kagai. Riu dakinya haria ngoigua ndi sawa riu ri. He kindu gitagwo complex carbohydrates kwase marigo matoke matari na waru matoke ni hari marenge kwa nduma icio ni complex carbohydrates thiri ya complex carbohydrates ciena fiber koguo ri cithiagwo kahora itira spike insulin muno na tugire insulin ya spike irehaga glucose thi ukaigua kuria ringi to waigua sukari waku ta wathie thi nona koguo icio ithiagwo kahora and another thing ni kuri andu maria mboga theri ati nigetha mahinje it is not advisable mboga ri ciena tumita fiber rafinge nyingi actually citwaragwo all the way to the large intestine ko ni kwithia ku breakirwo down yes ni iguthiwo kahora no ni ku bulk your stool you get it ukagia na constipation no wagia constipation riu ucio naguo ni wirongi anybody who has had twanathika kanyomba kau akaigua nothing is happening no it experience ijega so reduce on your vegetables don't overtake tondu ni gukubulkira stool yako okay na kuria katunda keho getagwo riri it's not good getagwo atunda keho gakona mbegu nyumu thiini boga toingi na kiraibena bera rake tareke gwero umenye ni gwathukire tene twari bera ri twathia tugeka ati mugunda si kamera umuthi stimeraga tondu ni cia twikire doctor ndeke huthire kiugo kiu production ya irio ri yatwikire commercialized okoro ni ngano yo tondu he mundu ugaga atiriri so ariaga ngano o muthenya ngano yo ari atiyo ikuo muthi yo muthi ri ni commercially grown tondu ndungienda ku imagine ati ngano yo kau kanini tuonaga niko kaiganaga Kenya ngima kana you know ni commercialized tondu andu wheat ni yareirwo fiu watu kambuni cirendia majuice itegutinda ngicigwe tari ni urikagwo kaiga yo mataga maembe kamataga pineapple oi thegio ni kugo kamataga passion can I tell you iembe riria rikoragwo juice ni yo is the smallest percentage ni chemical theri and there is a video I watched ni ndiginywa juice wona nyamo iria cirahororerwo ku no karigwa atiriri tumaembe toto tuhanditwo na haha o itekugari ni tuo tuiganaga juice tondu juice ni kumikora America ni tuo tuiganaga another thing ithukitie andu ni maguta na maguta ma kuruga itegukuria mari ohuthagira ri makona sufa ya yerui kana ni ya plastic tumetaga seed oil kana vegetable oil ni vegetable iriku irutaga maguta na magi pure corn oil bas corn ni bebe corn ni bebe bebe sigi kahinyo irute maguta maigane Kenya tukora mena ofa supermarket ona taru kwai na thina wa bebe muno kahinda keho ni undu wa kimera bebe icio ri cithukagira store ni undu wa etagwo aflatoxin cithukagira kou ani yeti mutwire maguta mau mathondeketwo na corn factory icio to ni ucio cithondeka maguta ri uri wakora hau kirori kia bebe kirugamite acha ati nigetha mathondeke corn oil seed oil maigani okay seed oil ni gukire sunflower ni irutaga maguta but how much sunflower do you need to satisfy need ya maguta Kenya ona urimi wa Kenya guo wike no hote gutuhunia maguta kweli and why ni wega kwiyuragia ciuria niki kiki tuma kambuni imwe irathondeka maguta mithemba etano igacenjio maritwa na kambuni igacoka igathondeka thabuni anyway no wiyuragie kiuria ukiria corn oil tondu wero ino niyo njega corn oil ni bebe cigana ci hau vegetable oil there is no single vegetable kogo ona maguta hega story tangenda kuheana haha maguta maguria mahuthikaga tene andu make their own research so what are we going to use tene ri ndio kana wakorire maguta ma ngarango ni mathondekaga muno ngarango that is the best oil twathiaga tugagura maguta ma ng'ombe yes buchere-ini kana nyama noru yeah ukarengerwo kiguta kiu
Ithuĩ ona tũngĩathĩnjĩ tondũ twathĩnjagĩrwo December rĩ, maguta mau rĩ, nĩmo twarĩaga for a long time, mau maheagio ngarango. Tũkaigĩrwo maguta bakũri ta 4 tũgũtũra tũmahũthagĩra. Mau mũthĩ mũndũ arauga atĩ nĩmanungaga, nĩmekaga atĩa, yet mau nĩmo maguta mega mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra. If not, ũkĩhũthĩre butter kana ghee. Tondũ maguta maya rĩ, nĩ wega nĩ affordable, but nĩkĩ mareka mwĩrĩ-inĩ waku? Actually nĩ mathũkagia. So mau nĩmo maũndũ mamwe marĩa thomete. Wow. Na makandeithia. And I'm an example. Mũndũ agĩthiĩ Facebook yakwa arore mbica ciakwa cia tene. And today I think I'm a whole different person. Wow. And Ngai nĩ mwega. Nĩ njũĩ tũtingĩhota kũmahe ũhoro wothe ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ you are fully equipped. Na gũkorwo fully equipped nĩ tũrona nginya mwĩrĩ waku, so we can be able to tell. And I'm looking young, yeah? Actually, he andũ matarakuona megũkuona na ti kũratha. Ndiye mũtungatĩri. No, shoot. Ndiye mũnabii. Prophesy. Ndoreke ngwĩre. Ndakũroririe ũguo Facebook ndĩrona harakĩtu kanini. And I would imagine no wekona njĩrĩ atumia. Sometimes nĩ mũkũragio nĩ mĩĩrĩ. Niĩ ndarĩ mũkũrũ barothi, ndakĩrĩ na 50. Niĩ ndakũroririe ũguo ndĩroria. Ndakĩrĩ na 50 ta 55. He andũ mekũ-review failo ciaku ngũrũ. Mũndũ wanakorwo ndagoke. Tũtienda failo ngũrũ. We want new. Nĩguo ũguo-rĩ, niĩ personally ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa transition hiyo ya mwĩrĩ waku. And I'm still thinking that even me I have a part ndĩrabatara kũrora. Apart from gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria mũndũ rĩ, nĩ ũragũteithia. We kwanza wambe weheri tũnyamũ tu ũrapostĩte hau. Tondũ kwanza twaria nawe that sad wanjĩrire nĩ ũrarĩo nĩ nda. Tamaka ona ti baby iki ũyanjĩra ũguo tondũ he mũndũ arandũmĩra video kau. Yanguonia ira. Ene arandũmĩra aranja stop eating junk food. Not good please. You see. Rĩu korwo nĩ weheria icio na weheria cukari wothe na ngima ta rĩu rĩ tene rĩ nĩ rĩka tũkĩiga manja ya mbembe manjai ya mbembe okorwo nĩ waru mbegũ ciacagũragwo hau ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩigaga manja tũrĩa ciothe mũtungo tũkagũra iria ciĩna chemical na twahandaga ici twacuria tuomithia ũmũthĩ no gĩa tũthiĩ nduka-inĩ ciĩna chemical. Koguo ona afu rĩ gũthũkia mũno ndũkũrĩa mũtu wa gĩthĩi ũrenda ũyũ fortified ũyũ mũthondeke. So no ithuĩ tũrenina. Akorwo nĩ matharũ twehe gĩtharũ ũngĩhanda kĩgũthe mĩaka ta 10 o gĩtuaga. Nĩ kĩ organic. Ũmũthĩ ũndũ ũngĩkĩona. Rĩu thaa ici gĩkoragwo kĩigana ũũ. Nĩgetha gĩthire ũgũre kĩngĩ. Ĩni na gĩtikoragwo nĩ chemical. So as andũ rĩ wĩhandĩre tũthũkũma haku tũ spinach geria nĩ taũ niĩ thiaga thoko ya Kiambu rĩ ĩgatoko getagwo gatĩri nĩ ũrora tũnyeni tũtũ ũkora tũkũrĩtio nĩ mũtumia na haha tũtirĩ na chemical nyingĩ ngagũra tũu but no, it's a high time tũrore mĩĩrĩ itũ wĩcirie ũhoro wa rũciũ onokorwo ũgakua rĩmwe rĩ kua wega kua wĩ healthy tiga gũkua ũtũtigĩire bill tondũ nĩ warwarire nĩ ũndũ wa irio iria njũru warĩaga. Live a clean life. Embrace a clean lifestyle thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Menyera kũruga gwaku nyũmba ta rĩu no wĩrage wa Nyambura agakũrehera ranji. Kana akanipakĩra. Barothi no afford ngũkũ ya kienyeji. No afford kũrĩa matumbĩ na matumbĩ no ũrĩe daily tukahenio. I take eggs daily. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩa ndĩaga matumbĩ o mũthenya. You can eat 4 eggs, you can eat 5 eggs. Tondũ matumbĩ nĩ self regulating. Ndũngĩ overdo. Nyama nĩ ndĩaga nyama. Nĩ andũ meciragia ndĩaga nyama atĩ nĩkĩo. Ona nĩ nyuma ngũria ũrĩaga kĩ tondũ rĩu. Ndĩaga nyama ĩna maguta. Nyama ĩrĩa ndĩaga barothi it is the fat one. Koguo rĩ tondũ fat yo nĩyo ĩrahe energy. I don't take carbohydrates so I get my energy kuma harĩ maguta macio. Yes. Ti hahũthũ andũ aitũ. It is not. Haha nĩ ta kwĩnyerekia. Nĩ kwĩnyerekia. Na niĩ no nyende andũ menyerekie methe Ngai. O mũnyerekeri-inĩ ũcio makorwo mathomete gĩthomo gĩkĩ nĩgetha mamenye hatirĩ hathara arathiĩ. Yes. Atĩ ũrenyerekia ũgetha Ngai at the same ũrenyerekia ũthondeke mwĩrĩ waku. Tondũ kwĩnyerekia gwa gũthondeka mwĩrĩ waku rĩ thabarĩ ĩno still kwĩna bata. Na nĩ ũgũ-prolong mũtũrĩre waku. He mĩrimũ ũkũrana nayo completely
na ngwirire mwiri ni uhea mundu sign aikorwo ni uri ya matumbi ugethwa uthio okerwo tigane na matumbi no thina ti matumbi thina ni sukari glucose nditutiri horo wa glucose fructose galactose icio nicio thina koguo ri thina ti nyama thina ti sumbi andu hypertension meragwo matige sumbi thina ti sumbi thina ni sukari actually sugar is our worst enemy so work on it kido wagirwo ko ni consistency uria batukire consistency na uria wikaga ati ndwenda kuigua he mundu ungi ukago gutigithia discipline you have to be disciplined wathi uhiki to nginya wo indo ira ciothe ci hau ati okay musera wa brown wa yellow vegetable rice ona no nginya ri to actually the really hanga ni mindset tau ni tungithi nawe thia ndogite he nyama na nguku na mboga we ukikaihoria thani guku kwa musi kwaje cabaci bambe ucigire hau nyona ni ciaingiha ne go ina chapati but I love chapati dale hagiro nginya studio I love chapati no diriaga for my own but let me ask tukirekia gutire mundu thoire cabaci mundu angiciria na discipline ugakorwo ati no hote kuria cabaci imwe per week kire kiratumo igenda riaga tondu amona ni kwaga ka discipline tondu tutirakugiria kuria biu no kiuria ni ukugia na discipline ona matunda nduragirio kuria no thini wa weight loss journey abotigane namo uthondeke itagwo gut gastrointestinal system kuma kanua nginya irio ndugamaga half fooding ngangaigania wathi half fooding ri mwire utine irigo irigo ria kindu kimwe ona tigana fooding mwire nengera irigo arafu ri indo iria seasonal cia kuria iembe riri inyoroku utamenya ari kuragirio ku icungwa ritari mbegu karigwo gutire ndara mwaka tikimera icungwa ria rina mbegu riu ni rio organic icungwa ria twamenya matugo na haha itagwo itu there's high carb here kuragio masu riria ramenya ni ithanga iembe riria twahecaga mutu tukaenyerio ni guka mutu munene fiu tiko tuciara tuigano riu but when you attain a clean lifestyle about the system yaku riu wambiririe kuria ona carbohydrates ndurerwo ndukarie tondu twiga kwina complex ria irio njega yes wow riu kai uguo niguo gukihana ni njui no tukuge na mahinda mange ma githomo giki mothe ni kurugirira uguo na ni to ne gubatara actually kiria tureka haha turaheana in point form na tondu ni njui fiu andu tani matanyitaga ni gubatara clarification yes ni njui ni urateithia andu ndekire uguo riri andu mambiri go post bisari ndambire kwira andu what I'm doing and then get realize it is taking too much of my time tondu wacokerio mundu ngiuga atiriri to compensate my time reke ni kwambia kumoya but at a very small fee ana titakurihia ona ndingikinyeria mbeca iria ndarihire ngithoma so just something small for my data for my Skylink for my time na no guteithia tondu ngicompare na uria consultation cirehagio it is just alafu hena group kama ikia group for motivation makera na atiriri umuthi ndeire thaa thita kana ndete kilo 3 ona mundu ndaba kurora kilo tondu warora kilo ni gutwika disappointed tiga nginya ni waigua nguo ciaku ni ciaregera tau nie thaa ici gutire nguo yakwa onemwe ingikira iria ndekiraga ata moja nithie gwa food kana ngure ingi so eterera mwire ni ugukwira ni ona ndu ni mekwambia gukwira so just something small mukona gi hau ni ureire ngitaire githa ni na tia kurora tha ona ucio no age kuria weterere uri huta na ni mare when I see them makiuga atiriri madire ndiraria safazi ndire ndiraria mucere you feel good ukamenya mundu uyu ri ni ukumwehereria dawa tondu na dawa ni cithukagia dawa ri ciare cia kunyuagwo na emergency no ruhe andu matura mekanikaga ukeigua kaundu ni unyuire nginya ni uyu ni dawa iriku so just something small tondu kindu kina garama ni kiega kindu kina garama ni hota gukirutira wira so no majaririe we will walk this journey together. That small fee is for a whole month. Na every day they postaga information about
diet, about clean eating lifestyle every day. All right. Good. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũkwaria na Wambui wa Wanjihia. Rĩu ndũĩ hana mũtaaramu Jaibo. Asa ningĩ na geithĩke. No ndendagia ndawa cia mandacu. Actually, diet ĩno warĩa wega rĩ, nĩ improve. Actually, nĩ improve. Tondũ rĩrĩa kitambi gĩkĩ wehererio. Na nĩ kũrĩ andũ anini mena kĩndũ gĩtagwo erectile dysfunction. Nĩ maremirwo nĩ wĩra, atumia nĩ mekũra, na nĩwe gũtũra ũnyuaga njohi na ũrĩaga indo sebe. Na rĩrĩa tũgũka haha nĩ tũkaria ũhoro wa njohi mũno. Maltose. Na nginya twaria ũhoro wa njohi nĩ ũranyuo nĩ atumia. Nĩkĩo waingĩrĩra atumia ũguo. Tondũ rĩu nĩ njiguire cukari ndũrendwo, nao marenda gacohi kena nginya cukari. Kau nĩ tũgũtwara. Ũgathira biũ. Rĩu nĩwona nĩ tũgũka nĩ tũkwaria ndeto icio haha. Gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Thank you so much. Tũkũrĩkĩria hau ndĩndo heana namba ya thimũ. Nĩgetha you are able to consult we ũratwĩrorera nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe rĩ kwaga ũgĩ nĩ gũtũmaga tũre kwaga ũgĩ nĩguo maandĩko maugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũgĩ kwaga ũgĩ nĩ gũtũmĩte tũnore bogothari na tũrware actually kũnora he mĩrimũ mĩingĩ attractaga through kũnora mono. Actually even breathing, there are people who have breathing complications, diabetes, shukari, thakame kuhaimba and so many other things. Ũracire here thĩinĩ wa mwĩrĩ ati ono ũngĩtengerio nĩ mũici ndũngĩũra. Actually na nĩ wega mbere wĩkae test ya gũtengera ũngĩkora nĩ ũrahũma mũno ndũrarĩa wega tondũ waguo nĩ gũtengera ndũhũme na ndwagĩrĩirwo kũrĩa ũkaigua toro. That is it. Kũrĩa ũkaigua nĩ atĩ ndingĩrĩa ngwacĩ nĩ ngĩa heartburn ena thĩna. Rĩu koguo maciaro mangĩ maingĩ mũtaaramu we haha wahe namba ya thimũ. Thank you so much, Parothi wa Thayo, nĩndacokia ngatho. There are people who will feel offended. Why are you charging? No, actually, athomete gĩkamũteithia to nginya angĩrokire actually gũtũteithia. But it's good to also... And I'm taking my time. Na research every... Tondũ he maũndũ ndĩrorio ngona, hey, this one I need to research more and more. So 0752 13 13 65. Onyandĩkĩre WhatsApp ndũkahũre nĩ WhatsApp yo njega nĩgetha tũhote gũcokanĩria 0752 13 13 65. All right, just WhatsApp me, I'll give you all the information. Okay, thank you. Good. Tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri na nĩnjũĩ tũkũgĩa na ikereka rĩa kerĩ Ngai atũhe mahinda njĩtĩkĩria ndĩkĩria hau na ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagia na mũrĩre mwega. Wenda kugea na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩa wega. TG 80% diet, 20% exercise. That is it. Na kũrĩa wega te kuga atĩ nĩ tondũ atĩ tokora makiruga cabaci marĩaga wega. Atwe ona diabetes yaragwo nĩ mũrimũ wa itonga na ĩtio mũndũ nĩ kũrĩania rĩanirie. That is it. Marĩaga wega tokora komũrugo cabaci. Wala thĩna tũkoraga kĩrĩa henya mũciĩ hoigũragwo Tuesday na Thursday ci offer. Margarine na mĩgate. Henya mũkiho gĩkĩro katoni-inĩ we. Tukura makatoni ta matatu wiki ĩmwe. Noodles. Omaka mũno monka mũno Rĩu waingĩra supermarket, avoid a lot of actually gathĩna ga gũthiĩ supermarket getha tũindo twothe twĩna cukari. Ũyũ mũthĩ ũyũ thia supermarket na kabagi kare tondũ ndagĩra indo cia kũgũraga. Either ngũre nuts. Nĩ nyendete macadamia. Nuts kana thabuni kana tissue indo icio irio rĩ ngoraga ndirĩ na kĩndũ gĩa kũgũra. That means you will also save a lot of money. Of course. Na rĩa mauga nĩ expensive ũrĩa chipo cia igana ndũthiĩ ũgũre matumbĩ matatũ mau kwanza na mebara. That is hiyo ni meal njega na kwanza wongererwo kachumbari. You don't need to take chips, take 3 eggs. Gũthĩrwo hau matatũ. Na wahonokia 4. Thank you. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo nĩ gũkwĩrĩte wĩra wao marutaga wĩra wa gũthondeka floors thĩinĩ wa mũndũ wothe ũraka cukuru, mũndũ ũraka petrol station, mũndũ ũraka apartment, thibitarĩ, kanitha na mũciĩ wothe wa gũikarwo nĩ wĩkĩragwo Terrazzo
to nginya wicirie guthii ugiethagirira mundu barabara-ini ungigwikirira terazo etha njorua cia wikiri wa terazo andu mohigiririe thiina wa wira uyu makwenderie material na macoke mwikire installation ni tondu terazo horo wigie gwikira ti mundu wothe ugandi ekiraga ahotaga gwikira ti mundu wothe ugandi erekira wekagira wega koguo no wega uko very keen ndugakite mbeca cia kuthe ciurire Aliena Express Terazo Center mari hari ya Eastern Bypass wahetuka kama Keys wahetuka RFH ndio niko makora hau kana mahurire thimu 07983300 nigino umete kuhetukira 0798008008 ndo shokoro mwega dekiririe na kuria Jopa Paradise Diani iyo ni project turarugurire ica ikuhe courtesy of Maliland Realtors Limited kambuni no riu ni igirite kuria mwana wa Diani igetha handu ro yake iri kuma beach-ini mugunda muthaka muno urigainie na police post ya Tiwi na thibitari uri hau health center nene muno makiria na kumarami kuingira haria mugunda uri ni Kamburo patine ni Kamburo na toro uguo tuningi ni handu ha ndagika igiri riu wona wenda guku turendia quarter acre uke wake holiday homes Airbnbs na kire giothe ungiguo nyoteire gukwa gwaka hakuhi na iria no wake mukawa or anything else. Quarter acre no radio million igiri cash urihera meri 3 installment 2.1 million deposit of 200 shigi urihe kwa ihinda ria mieri 6 the operation inclusive of title deed na mundu maria mangi mothe ufataraga turari uhoro wa 100 by 100 ni quarter acre hiyo kanigetha bigire irari parcels 16 within 1 week half is gone tigarite parcels nyanya Aliena idwe kwa tokera 0798008008 0798008008 kana 0720203721 Aliena CEO ndo shokoro mwega. Thank you muno ni gutwirorera, thank you ni gututhikiriria wewe Kenya diaspora. By the way tamaka ona wija wa bururi you can still reach her. I have several people tondu ni eguguteithia uri ona ku na matikajetie dawa slimin pill agado tamaka nona kuria wega tu dawa one kuria wega tu na fact you are modo wa gym muno urigana ande mo gym I've not been to the gym ko hatara go slim ni ndo aguthie gym actually ona gym ni makwiraga ona ngoka gym na nduraria wega ucoke ukaguthe ngiro ndomwe ndathiaga gym ndathire gym uri mugima ngerusi kilo nuthu na ni wewe na niki ni ngima gym ndakorwo hotite aria ngaikara thi mukimo ngaria ngaki karu ona gym ndagire guthiurite no uthiuru sini utarite onaki kogo mutikajetie dawa ndire na dawa ndirendia kana slimin kana ke just diet. All right, so thank you so much, God bless you again na mahinda mega nitukurehe ikereka ria keri oha. Thank you so much. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga iri tiri thiini wa floor magiuka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dogside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor ewe ngeme ona makiria no marora floor eyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798333000. Nilita ria mbere Kenya kambuni wendete ya Maliland Realtors Limited irakuruguriria
kumwe gwa kuria wiriragiria gwaka holiday homes, Airbnbs kana mukawa niguo cerage na family yaku hindi ya mambura. Diani guku kuringithanagio na Zanzibar, amu guku mariaga ugendi wiki. Ni kundu gutunganaga makiri na makiri ma agendi mena itanya ria guka kuhuruka, na nikio Jopa Paradise Diani ari itura ria mwanya riria tukureheire. Turakwenderia mugunda wa quarter acre na no ndagika 2 tukuma Rami. Ni ta kilomita 1 kuma beach-ini na mugunda wi thiini wa second row kuma beach-ini. Project ino irigainie na Tiwi Rural Training Health Center, Tiwi Police Station na tiharaihu na thukuru wa Kaya Tiwi High School. Quarter acre ni shiringi milioni 2 cash na 2.1 million installment. Wĩigĩrĩra deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Hĩka tondũ haha no taibu cia rĩa ritho, amu nĩ parcels 16 tu. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO Maina kũhetũkĩra 0720 203 721. Maniland, taito no nginya. Mũrori wa barũthi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa site ya Maĩ Mahiũ. Ndoka gũgũ-take through makinya marĩa tũhotete gũkinya as per now. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũhotete gwĩka gũkũ Maĩ Mahiũ, no nĩ ndĩronire arĩ wega nyambe gũ-take through nĩgetha wone harĩa tũkinyĩte. Kũigua he kĩndũ ũngĩenda kuongerera kana he kĩndũ ũngĩenda gũ-participate, he kĩndũ ũngĩigua nĩ ũkwĩrutĩra, ta mũndũ ndakora erutĩire kũheana kagoto gaka gaitirwo ndikanĩire kana nĩ ũmũthĩ, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria andũ merutĩire gũkũ. Nĩ gũ-take through na ihenya mũno makĩria nĩgetha wone nyũmba ĩrĩa tũraka. Nĩ nyũmba ya bedroom 4 na ina sitting room, na one of the bedroom nĩ master bedroom. Of course hena nyũmba ya mũirĩtu, hena nyũmba ya kamwana, na nyũmba koguo hena master bedroom, then nyũmba ya mũirĩtu, ya mwanake na nyũmba ĩngĩ ya mũgeni ũngĩcera, tondũ nyũmba nĩ ĩkĩendaga gwĩthondekwo kĩndũ ta kĩu ũguo. So ũka na niĩ nĩgetha ngũtware kahora, nĩgetha nyũmba ĩno ĩraingĩrĩrwo haha ũguo. Of course nĩ gũkorwo na mũrango wĩ haha ũguo ndaingĩrĩra, then mũrango ũngĩ gũkorwo haha ũguo. Haha nĩ rĩingĩrĩro. Maita maingĩ nyũmba iria tũraka thikũ ici nĩ ithondekagwo karĩingĩrĩro, na hakorwo na mũrango main na of course na mũrango ũngĩ haha. Ndĩreciria mũrango ũyũ main, hau hekagĩrwo grill, na haha hagekĩrwo mũrango main. Maita maingĩ nyonaga hau hagĩkĩrwo grill. Rĩu gagĩcoka wakĩingĩra, wona waingĩra, ĩno nĩ sitting room, na nĩ sitting room spacious, tondũ kĩririkane nĩ kwa mũhunjia, na hau thutha hena ndirica ĩmwe. Haha naho rĩu nĩho hara separate sitting room na kĩndũ gĩgwĩtwo dining. So ĩno nĩ dining, na nĩ dining bado well spacious, and of course hena riko na thitoo, na waingĩra mwena ũyũ nĩ ũgũkora hena bedroom ya mbere. This is the first bedroom. Ndĩreciria ĩno nĩ ya kijana, nĩ haha ũguo, na bedroom ĩno ĩna kĩndũ tũgwĩta kĩoro, na mũno mũno kĩoro gĩkĩ is almost common. Nĩ common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room-inĩ, no gĩgũkorwo gĩgĩshare na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo. Tũragĩta common toilet nĩ tondũ wega wa common toilet no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room, na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau. Na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ, ndĩreciria ĩno nĩ I'm not sure kana nĩyo master bedroom, no ĩhana tarĩ master bedroom, na ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu oro nayo. Nĩngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo. Haya, tũhiũke ũguo, nĩgetha tũke mwena ũyũ. Yes, very good. So ĩyo nĩyo master bedroom, ĩyo tuma, nayo ĩyo tuma ya mbere harĩa ũguo, ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni, na nĩko kena common toilet hau. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturia specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu. Koguo hena ka bedroom hau ga kamwana, na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu. Ciothe kana othe makorwo magĩshare kĩoro kĩmwe, na hakĩrĩ na ndirica ona ũcio na mwena ũcio. Koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom,
ino nako nĩ karumu, just an extra room kwa mũhunjia ũtiagaga karumu extra, na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ, gĩ common toilet, of course master bedroom kĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo. Ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana, na mwena ũyũ ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno, no ndĩreciria hena kitchen na gathito ndĩreciria karĩa kana thutha, na nĩ thito common, hena gathito gake haha karĩa ka indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen. Ndĩreciria ũguo nĩguo mwako ũyũ ũhana, na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara, haha imwe cia indo iria tũrabatara. One, hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte he indo irabatarania iria twakombete already na ihũthĩkĩte gũkũ. Hoop iron nĩ twarĩhire, mahiga ma ndarugũ tũkĩrĩha, rori ya mũthanga tũkĩrĩha, na mahiga marĩa ma biti 6,000 tũkĩrĩha. Tũgĩtigwo na thimiti wa 160. Thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28, igatigara 132, icio which is equivalent to 165 bags. Koguo twĩna thirĩ wa 132 iria nĩ 165 bags already nĩ ihũthĩkĩte, koguo tũtigĩtie gũcirĩha. It's good to note that nĩgetha ĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 100 kana thimiti 20 ũmenye tũtigĩtie thimiti 132, thimiti 165 iria ciroima 132 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra, no tũtirĩhĩte 132,000, that is 165 bags. Nĩ kwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara dirisha, nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo dirisha nĩyo ĩno, nĩ ga stage tũgũbatara mũrango, na ndigũciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene, koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo, ona dirisha ndigũciria nĩ nyingĩ tondũ no dirisha ĩno nĩ ya sitting. Sitting actually na dirisha igĩrĩ, na nĩnjũĩ hena ĩrĩa ya na mbere hau, koguo nyũmba ĩno by the way ndĩrĩ na dirisha nyingĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrango mĩingĩ, no dirisha ĩmwe kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũteithĩrĩria na dirisha ĩmwe ĩrĩa ĩna goro nĩ ciringi 18,000, nĩ ngũkũ ngĩkwandĩkĩra hau comment section nĩ dirisha cigana tũrabatara, nĩ mĩrango igana tũrabatara, mũrango nĩ ciringi 25,000 so far. Kau nĩko ga stage karĩa tũrĩ, nĩgetha tũcoke tuona twekĩra icio twĩke plumbing na indo cia thitima, na tũhote gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa ndikenda gwĩta plastering. Haya, imwe cia indo iria tũgũkorwo tũgĩbatara, na no wega harĩ icio ndakũgwetera thimiti 165 already tũhũthĩrĩte na tũtirĩhĩte, woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia bill ĩyo. 0724511057, 0724511057, ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Stephen Mwaũra wa Kang'ũ, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũ reduce bei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far. However, ndagĩkorwo nĩ tũrabatara mĩrango na dirisha na mũrango ũmwe, ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana no wende kũ donate mũrango ndakwĩra nĩ 25,000, dirisha nĩ 18,000. Imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site ĩno, nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩ 100, ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte, ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra. You get my point? Ballast track ĩmwe, ballast nĩ kagoto, na nĩ tũgũbatara track ĩmwe. Mũthanga nĩ tũgũbatara track 3, nĩ tũgũbatara binding wire roll 2, nĩ tũgũbatara mũkĩma timber, icio nĩ mbaũ, tũgũbatara mĩcumarĩ, tũgũbatara cuma. He mũndũ ũgĩte nĩ kũheana cuma, na ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩu akorwo akĩheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ. Hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ. Phase ĩno nĩ ya indo icio ndagweta. However, twaima hau nĩ tũgũcoka tũbatare, wĩkũigua nĩ tũgweta mbaũ nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ, na twaima hau ningĩ tũbatare mabati, kũngĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati, gatagatĩ ka indo nyingĩ. Kĩrĩa gĩatũma ndikagweta indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigĩa no nginya twambe tũkarĩke, nĩgetha tũcoke tũthiĩ next rĩu ya mabati na indo iria ingĩ tũgũbatara. Thĩinĩ wa ga section gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima, karabatara plumbing, nĩ karabatara mĩrango, nĩ karabatara dirisha, na kĩndũ gĩgwĩtwo plastering, ya tũcokete twambate level ĩyo ĩngĩ. Ndikwenda tũikare twĩna mathirĩ, na mũririkane tũtirĩ tũranengera engineer ndururu ona ĩmwe, koguo twĩna thirĩ wa engineer mũnene mũno makĩria. Ũngĩigua nĩ ũgũkua mũrigo ũyũ na njĩra ya gũ-participate kũruta kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria engineer egũbatara, kana hihi kũhũthahũthia bill ya engineer, no ũtwĩre
no twire barutha-inĩ ngũrũgamĩrĩra mbeca cia engineer nuthu kana 100 kana 50 kana 200 Ngai nĩ agũgũteithia ũgĩka ũguo no ndĩmwĩrĩte atũtware o kahora tũgũteithia tũrateithia at least twambe tũhote gũkinyũkia makinya maigana ũna kaba tũtigagwo na thirĩ wake tũmenyage nĩguo tũracaria namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ 0724 511 057 0724 511 057 ĩkũruta Stephen Mwaũra wa Kang'ũ na ũngĩenda gũ pledge anything hũthĩra namba yakwa that is for pledges peke yake 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ ya gũ pledge kĩrĩa ũngĩenda gũ pledge thĩinĩ wa site ĩno otherwise nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrĩkia site ĩno however nĩ ngũkũria wĩrutĩre kũheana kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia na nĩ ũkũrathimwo. God bless you so much.